Kuongerereka kwa namba ya ikuũ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mukumu kaunti-inĩ ya Kakamega uronekana gutumura wagagu no ni thutha wa mũrutwo ũngĩ ũmwe gũkua mũthĩ na gũkinyĩria andũ 5 arĩa makuĩte arĩ ni hamwe na arutwo 4 na mũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia toro thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa ũrakuire mũthenya wa ira. Thibitari-inĩ wa Life Care mwena wa Eldoret kuria mũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia toro thukuru-inĩ ũyũ ararigitagĩrwo, marigitari maugĩte ararĩ na thĩna wa ini hamwe na kura thakame mũno mbere ya gĩkuũ gĩake. What we find out, she was sick for 10 days and she ate something and most probably that's the source of the infection. So she was in 3 different hospitals. Then she came to us day before yesterday. So the thing was, her condition was very critical, so vitals were unstable, and then we were, in the morning, we were able to stabilize her, but the bleeding was still ongoing. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrigitani Ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth nĩ augĩte kwahoteka ikuũ ici icũngĩrĩirio nĩ bacteria ya E-COLI na SALMONELLA TYPHI iria icũngĩrĩirio nĩ gũtukana kwa maĩ ma gĩko gĩa KIORO. Akiaria na andĩki ya mohoro, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa nĩ endekithĩtie irio ciothe iria itigarĩte thukuru-inĩ ũyũ iteo, oho akĩenda ũthuthuria makĩria ũtabanio thukuru-inĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno. I want to direct the management and the board of Mukumu Girls High School to destroy all the foodstuffs that they have. That is the maize, the rice, the beans, etc. Because we cannot afford to expose our girls to further disaster. Kuringana na riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, arutwo 16 no marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitari-inĩ itiganĩte marĩ na ndariri cia kũharwo na gũtahĩka. We have also a report of 12 students who have been admitted in various hospitals in around 7 counties as follows. 2 students in Nairobi, 1 student in Trans Nzoia, 2 students in Kisii, 1 in Bungoma, 4 in Uasin Gishu County, 1 in Bomet, and 1 in Vihiga County.